Namba ya thukuru iria irũmbũyanagia na mathomo ma ciana iria irĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ nini, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thukuru iria irĩ kuo kũgĩa na gĩbarũa kĩnene gĩa gũtirĩrĩra arutwo aya. Thengia wa ũguo, nyingĩ cia thukuru ici itikoretwo ikĩgĩa ũteithio mũkinyanĩru kuma kũrĩ thirikari, na mũhiano thukuru-inĩ wa KWANJORA mwena wa Ndaragwa ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũraramata ciana makĩria ma 50 ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa arutani biũ. Arutani tũtiganĩtie tondũ arutani tũrĩ na arutani a TSC, arutani ana tu, niĩ na atumia angĩ atatũ, na nĩ tũrang'ang'ana tu no ciana cia disability ibatie ciana 5 mwarimũ ũmwe, ciana 5 mwarimũ ũmwe. Ũguo we understaffed na no tũrie Teacher Service Commission turore na ritho rĩa tha. Mũrutani mũnene Esther Wambui aratũtarĩria magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita, mathĩna marĩa macũngĩrĩirie ciana nyingĩ gũcoka na gũthĩnĩkĩra mĩciĩ. Kuma kwanza hĩndĩ ya corona, aciari nĩ maremetwo nĩ gũkĩtĩra ciana icio ũhoro wa kũrĩha boarding fee iria twĩtagia 8,000 per term, that is 24 per year, na nĩ kũgĩte na thĩna ũcio wa kwaga mapato. No kona aciari nĩ mara-withdraw ciana mũno kuma cukuru. Atongoria bodi ya thukuru ĩno maroiga nĩ mageragia gũkinyĩra atongoria hamwe na ikundi kĩũmbe makĩgeria gwĩtia ũteithio, ĩndĩ moritũ marĩa makoragwo namo mĩramatĩra-inĩ ya ciana ici nĩ marabatara guoko gwa thirikari na njĩra nene. Ona kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga itũra rĩrĩ rĩgakorwo na ng'aragu mũno, na rĩrĩa gwakorwo na ng'aragu mũno head teacher arutaga irio gwake nyũmba. Narĩkia kũruta gwake nyũmba nĩ atwĩtaga ithuĩ tũrĩ BOM, mũndũ agoka na kĩrĩa kuona. Gũikarania na ciana ta ici nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ngoro na mwĩrĩ, nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno kũruta ciana ici gĩko, kũruta ciana ici itihotaga gũthiĩ mabata manini na mabata manene. Hĩndĩ ya icera rĩa gũtuga na kũrugũria irathi iria makoretwo magĩteithia kũhaka rangi nĩguo gũcokia riri wa thukuru ũyũ, arũgamĩrĩri a kambuni ya Crown Paints maugĩte he bata thirikari hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua matacũkie makinya ma gũteithia ithukuru ici nĩ ũndũ nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno. And after the visit and observing the facilities and the buildings were dilapidated, and we thought because we make paint, we could make our small contribution by painting the school, giving it as facelift, which we have done, and today was a handing over day. Kumana na mathĩna marĩa magũmagĩra ciana thukuru-inĩ ici cia andũ arĩa marĩ na mawathe, anyiti itemi hamwe na thirikari nĩ mabatie kũmateithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mĩtũrĩre yao nĩ yagacĩra marĩ thukuru-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma KWANJORA kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.